karibu sana mweshi. Nyagi muno gihumo. Ni udete wiki ta igire tutiregaine. Tutiregaine. Ni tondu kurakira na maundu maingi tureka including horo wa kwaririria kana BBI na tucunji. Tu turera gutucenjio na gwitengera constituency guthikwa kurora andu uria maikaire na guteithania nao. Na ngwiciria nikio tondu ngiikara Nairobi theri ngicoka na kuria ningakora ground ni yathi ngiyathi ground abo mageithia nigetha ukimere uria Limuru gutari. Ndakugeithia muikari wothe wa Limuru ona Kiambu County ona Kenya haria hothe uri ona aria me diaspora na ngwire twi ha turunge citu cia bururi uyu witu na nigetha tumenye tukwiyatha ati tugithi na mbere niki tugatigira ciana citu. Ati tukwiyatha ati ini andu makiuga ni gwatho twathagu aca he handu wathoma hau oiga katiba ya Kenya article number 1 guthikiriirie muno god student njega ati ithui andu a Kenya ni undu wa hinya uria twihete ithui tutongoretio ni mwathani ni twehe katiba ino na no tuhote gutumira hinya witu directly kana tugere kuri aria tuthurite uguo ithu tuthuragwo tuikaragira ite iria tuikarire ni undu wa andu ake andu a Kenya uguo nikio ndiroiga tukwiyatha atia to katiba niyo itumaa twiyathe na ithu twihete tutihete MPs tutihete kinya president ucio ara exercise power yo na mandate yo ni undu wa kudonatirwo power kana kudonatirwo mandate ni mundu uri muikari wa Kenya. Koguo ndu matige hindi ya maundu meguthuka mu Kenya agatiga kunegena agakimenya no ni ndekire ihitia riri. Ini. Na reflection kana uria atongoria makoro makioneka ri ikoragwo ikionereria kuria andu mari. Na nikio wona akohena mutongoria muru ona agikorwa ena hinya uriku uigana atia athierie feini aikio nja ni muingi ndangihota gucoka. Uguo ni wega muno andu magithurana mamenye wa mbere ukamba ukarona korwo mundu ni aroka na indo na maheni tuhana tarima ukarora uigiririku wa mundu uria hana na nigetha ukamenya miaka 5 na utire miaka 5 ya rihaso 5 aitika na aitika mundu aingira ni aingira ucio ni hakiri rikoro ne koragwo very difficult no ndakuga aingira na aingira githagatha na githina gigia gucoka kumurutari no wiyehererio haria mbere ugikira mundu ria wagirire na nigetha miaka 5 ukamenya ona wewe wako 5 years kana miaka 5 older mukuru ukira riu ni kumana ria ndathurirwo ria mbere gwiciria riu kurorete miaka 15 na mutuka ndoimite miaka 5 na no urore changes iria ciukite gatagati-ini kau ni nyingi muno o ati ndungi afford guteaga miaka 5 o riria weciria ati node akirio miaka 5 Kayu urecia ni wakorwo ku miaka yothe kuri ngiuga atiriri reke ng'ania nake ari nake ng'ania ni ari muno uguo ti horo wa kuria ni uhoro wigie utongoria kuri aria mathuranaga hihi na ate mundu wa mutumari na atua kuria tukirie nake na mongi athia kaiya ruitikiruke no ningi kiria very important ni ati mundu agirirwo no korwa githurwo ni undu wa maundu maria egwikira andu othe not andu individual no ni kuria andu mekagira andu 3 ana kana 10 aria meguthi kwaria na kundeto njega ciaku no ugakora kuria the ni kuru muno tondu ndurahota kunyitanira kana gwika maundu maria marateithia andu aya. Thank you. Renda twambe twamukire rivoti tuharirio ni mwandiki witu Egemainie no ria kuragithire na bunge maragitwo kuria bunge nigetha makaria rivoti ya BBI thutha ucio tukorwo tukiaririria ndeto yo ni tugukorwo tugikiambiriria nayo koguo tukorwo tukiambiriria na rivoti ya bunge gukorwo kana bunge ya bururi gukorwo ikiuria bunge macokererie cikaro na nigetha makorwo makiaririria rivoti ino ya BBI. Thutha wa kamiti hamwe ya watho bunge-inĩ nene ya bururi na bunge-inĩ ya Senate kurikiriria riboti yao thutha wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ riboti ya BBI riu abunge othe aria mari rutha kwa ihinda rĩrĩ ni magakorwo makigomana muthi wa gatatũ na wa kana kiumia gĩkĩ kwarĩrĩria mũtaratara wa watho wa BBI. Kwanĩrĩrwo gwa gĩikaro gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩrĩambagĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nginyagia thaa 8:30 kweheretie nganja cia kũgagaya kwa mĩhango ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie BBI thutha wa gũkorwo na ndũgamano hiũ ciĩgiĩ ũgayania wa iturwa 70 cia ũmbunge na kana riboti ya BBI nĩ ĩbatiĩ kũhingũrwo na gwĩkĩrwo mogarũrũku. Hau kabere spika wa bunge ya Senate Kenneth Lusaka nĩ kwanĩrĩire nĩ mararanĩria na atongoria bunge no nĩguo mamenye rĩrĩa gĩikaro kĩa mwanya
gĩgwĩtio nĩguo marĩkanie na maũndũ ma BBI. Remember, we are on a recess until 11th of next month when we resume. But I'll be consulting with the leaders of majority and minority to see if a special sitting will be necessary for us to look at the report. Maya mothe mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs kuma mbunge cia kaunti 43 iria cihĩtũkirie mũtaratara wa watho wa ũcenjia wa gatiba kũhĩtũkĩra BBI meyumĩrĩtie na kũregana na mũhuhu atĩ mbunge cia kaunti itiheirwo mũtaratara wa watho ũhanaine. There was only one bill received from Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, on behalf of Kenyans. Makĩaria na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Nairobi, MCAs aya maugĩte kũrĩ na andũ marahũthĩra njĩra ciothe kũhotomia mĩhang'o ya ũcenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba kũhĩtũkĩra BBI, gũkũ makĩũria mbunge na magoti matikagerie kũhingĩrĩria mũgambo wa Wanjikũ. And politicians and other partisan interests must not attempt to hijack the process. Thengia maya mothe kũrĩ na macira mahandĩtwo igoti-inĩ marĩa mahota gũkorwo arĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ riboti ĩno gũtemanio mũingĩ-inĩ na kamĩtĩ ya IEBC gũthagania referendum nginyagia mathikĩrĩrio na matuithanio. Oh yes, uguo niguo maundu magikarite ni muragitirwo kuria bunge na nigetha mukorwo mukiaririria riboti ino ya BBI. Kuri andu mareciragia ni yakuire ni tondu ni koretwo yoete hinda inene muno makiria na ni gukoretwo kwina ngucanio cia na haria amwe makiuga ni tunengererio wira wa gukorwo tukimihura kabiro ni tondu turona gwiko undu itathiete wega. Twambiririe na uhoro wigie gikaro kia muthenya wa rucio na ni maundu mariku matanyitwo na riboti ino ni roneka ta gukorwo ikihituka wiki ino. Uria njui ni ati rucio turetirwo ni undu wa maundu maingi including BBI na ni ngwiciria meja tondu ni rucio na aramithi meja tugakorwo tukeriria uhoro wa BBI na uria twagirwo ni gwika twakinya kuria ni tuthi tuthome report uria hana tondu committee ino joint committee ya Senate na National Assembly irathondeka report yo on behalf ya parliament no he kindu gitagwo plenary na plenary ni kuria tuikaraga either in Senate kana National Assembly kuu nikuo tugathi kuona kana uguo marauga niguo kuri kana tiguo na report yo no tumicenjie kuringana ithu uria tuku interpret tondu omaheto tutingehotire guikara thi andu 300 na to discuss tondu ucio ni gutake too long kana ni gukua kahinda karaihu no marehe mekurehe on behalf itu twathoma tucokerwo ithuothe twarie na tumihurire kura angikorwo he handu turona harari na ungumania rest assured na ndinama ni tukaharunga na tuhengire ura hagiriire kuratuka ni kuratanywo ko kwina nditimurano kuma muthenya wa rucio ni tondu abunge ni maroneka ta makorwo magithima na hinya aria mararegana nayo na aria marenda metikirio kurwo magika mogaruruku. Nditimurano ndingiaga in fact kugia nditimurano siasa-ini ni ciaga cama no muhaka andu monane tondu kuri aria marenda report hituke uguo kuri uria mandikite kuri aria marenda ikorwo o uria rari mbere kuri aria mena interest ciao kana maundu maria mareciria no magarure ona wona ikirwo ati constituency 70 itirathi wega kana ni wiyuritie kiuria ni kwaheanitwo ihinda inene muno ria gutwara maoni andu aria amwe marari uguo ri mari Kenya ino amwe wao ni matwarire maoni na makiuga ni njega na gutiri mundu waririe uhoro wa constituency 70 na akiuga ni igaetwo uru uguo in short ni andu maracaria tucira twa ku negotiate tutindatindikane uguo na ungirora uhoro wa constituency to ni unity ya kugaya indo na unity ya guikia kura ni kindu kina interest nene muno na kuri andu maraigua ici mwe ni ta irathi mwena omwe ni mekome na hinya muno no riri tugiturite na ithu twi week kuri maruga tutari na hinya miaka yo yothe ri na tugakorwo tukiririirie ri niki kingituma ithu constituency mwe guku gwitu ati na andu 500 na mundu ucio akorwo na kure mwe bunge wahoka gathi wakora he constituency na andu 25 na mundu ucio na kura imwe bunge makinya haria maikia kura uritu ni uyu gutiri hindu tatiga hena reason ni koretwo andu amwe makiagio nayo
nä tå korwo nyambe ndä he mbirå nä getha tå gä cokereria kå rä andå maroria atä rä rä handå gå tiä tå kä ongerera mbunge rä kaä tå tangä ongerera mbeca ndagä ka ä mwe na nä getha tå korwo tå gä cokereria na ndä ciria rä a må themba å cio ngå rå gä kå menyithia atä kå rä a gwa Dhahabu Green Park Estate nä maragwä tä ra må gå nda kå rä a Naikuru Dhahabu Green Park Estate kå rä a Naikuru mena broti cia 50 by 100 na broti ici irauma thogora wa ciringi 200,000 broti ici nä å ranengererio kahinda ga gå korwo å kä rä ha kwa ihinda rä a mä eri 6 å kwamba wiki ciringi 100,000 na cio cingä å korwo å kä rä ha kwa ihinda rä a mä eri 6 ro kahora na broti ici ciä ndagä ka 30 tu kuma Naikuru town harä a tauni ya Naikuru ä kä rä watara 30 ndagä ka å korwo å kinyä te harä a må gå nda å cio å kä rä na ndagä ka 20 kuma junction ya Naikuru pipeline kilomita 2 tu kuma barabara ya Jogoo miti mingi kana guthie miti mingi na ni hakuhi na haria hatanyitwo gwakwo kiharo kia ndege reri no irathondekwo ni kundu kuratanywo gukura kwina national park hau hakuhi koguo wakienda gukorwo githie gugikenia maitho no gukorwo kiuma umira uguo kwina mai na thitima bara ni njagiriru kwina makanitha kwina thibitari mathukuru mekuo brothi ciothe ciina beacon na ciina title deed na kuhoro makiria no ukorwo ukiaraniria nao ni tondu matwaraga andu muthenya wa Jumatano na Jumamothi tari muthenya wa rucio ni magakorwo magitwara andu aria meririte kugia na broti kuhoro makiria mahurira kwitukira 0711 082 110 0711 08 21 10 Dhahabu Land Limited your reliable investment partner na gwira dio na mbeca ni tondu rona maitha makwa no guthie mathiete na ithaa riri kiinikiria no nginya nengere mundu umwe mbeca mundu witu wa mbere ureka atia thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 thie thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 account ni mwandika kiugo jaza utume ciringi 100 nawe wihotania ciringi 100 kana ciringi 60 muthenya ciringi 220 paybill number 429393 account ni mwandika kiugo jaza tume 100 wihotania ciringi 60 kana ciringi 100 turathie na mbere na gutereta twina muheshimiwa wa Peter Mwathi kuma Limuru turaria uhoro wigie nimetetwo kuria cikaro cia bunge macokererie nayo na nigetha makorwo makiaririria maundu ma bata umwe wamo ari report ya BBI waigo uhoro wigie gukorwo andu mena hinya muingi uhoro wigie mbeca na ndakorwo ngikuria uhoro wigie andu amwe maroria atiri agikorwo kwa ngerekano ruiru ni kurabatara kuongererwo abunge angiri handu ha kuongerera abunge ataturi kai king'ara tanginengerwo mbeca icio maita matatu na heo kura ingi hinya wa kura maita matatu no reciria rega tondu finally uhoro wa kuga mbeca niguo ratwarana na constituency no mbeca ici nigetha igaywo ri aranengerwo no mbia itigayagwo ni president itigayagwo ni treasury thikũ ici akorwo nĩ ũrĩa gũthiaga budget ĩhĩtũkagĩrio bunge na kũu nĩkuo ĩthogagwo ũguo nĩ kuonania he kura cikagio bunge nĩgetha igakinyĩra kĩng'ara ciĩ maita matatũ rĩ agaikia kura kũrĩa wiki for example number 2 ona tũkiuge nĩ aheo kura ithatũ kũrĩa na kwa mũtino mũru rĩ tuge nĩ kũraikio kura kwa mũjadara ũngĩ na akorwo ndarĩ ho twate kura cigana twate kura ithatũ clear tondu wa mbere gwĩkorwo na mũndũ mũgĩ mũno acaragia andũ abunge arĩa mena kura nyingĩ mũkaheo tũtrip mũgathiĩ na nja na wathiĩ kwĩmenye nĩ andũ atatũ mathiĩ tondu wakĩrĩhĩrwo wika no kwatwara kura cigana ithatũ nĩgetha nao magekĩra agenda yao what I'm saying nĩ atĩrĩrĩ no hakinye handũ o arĩa makoragwo matũhinyĩrĩrie tondu nĩ marĩtũmagĩra mbinu ya mũndũ ng'ania nehere kana for example no takuwa nĩ athia ũgeni ĩtiguo our brother kuma Juja nĩ atũtigire korwo na kura ithatũ rĩ na rũciũ tũrorete gũthiĩ gũikia BBI ĩtiguo tũgĩikia cia BBI rĩ tũtikona ya Juja ona tũtikona ya Kiambaa na arĩa angĩ mathiĩte no korwo mũndũ ũcio akuĩte kura ithatũ harĩa tũngĩrate ithatũ harĩa hangĩ tũte ithatũ na gũtirĩ hĩndĩ gũkerwo atĩ itigũikio tondu gĩthurano ti gĩkĩ ũguo reke o mũndũ akorwo na nĩkĩo katiba ĩno ndĩramĩendereire one man one vote one shilling tigana na ũhoro wa kuga atĩ mũndũ ũmwe akorwo na kura cigana ũna aca gũtirĩ mũndũ wa thahabu na ũngĩ wa mũtungo wa gũtherũkio na ũngĩ anga wa chemusha aca mũndũ nĩ mũndũ
na turageria as much as possible haria tungihota andu o makoro magithura maiganaine mathure mundu umwe tutigage andu 25 guturehera kura imwe na andu 500 guturehera kura imwe tuheagwo milioni 100 andu 500 aria makiheo milioni 100 na dio kana ni uranyita kana ni urataukirwo no nyende mundu urathikiriria taukirwo ati ti kaundu kahuthu to twina choice igiri wa mbere either to increase constituency na andu kana to reduce iria ciho na twanageria ku reduce ona ko ni uramenya kundu ta Mathioya na mini other constituencies no thaya ni gucibwo cia cibirwo ni katiba tondu ni kuoya moya mathigi gucoka na thuo ko kwi hinya muno no uthire na mbere ithu tutikomuria tondu mwakibahatikire no reke ona ithu aingiri tukorwo na ithu tukigura murai and that is where we are headed tondu Kenya ni itu na gutire Kenya ya andu amwe muno gukira haria angi na gutire hindi ithu tugitaro gya gatagati tugiko ni ithu turarua na maundu maria maroka gututeithia so in short ni ungijuria mona ndo maratetanga constituency rogero central na Nairobi naki ni mangiatwarite mawoni mao kuria kwi committee iria athikagiriria ndio kana we no aiguite ni gwetagio mawoni ithu ndo aiguite na gutire mundu wahingirio ukirwa ati ni amwathi meguthie na akihumo matiguthie andu othe ni mahetwo kanya hindi o matio ecedio ni njuru hindi o matio constituency ni 70 ni skewed maramenyire andu mathi kwaria na andu 160 and by the way andu na matwarire mawoni ni makiria ma 2,000 no riu marenda kuga andu 160 ni okure rubunge hindi marari kamiti-ini yo hindi acati ino ya kamiti maronania na andu 160 no mbere yo mawoni maria matwaragwo kamiti iria yatongoretio ni Hajiri mari makiria ma 2,000 no ni marona riu acio matire na bata aria mena bata ni 160 mararirie nao andu aria mekirite signature ya BBI mari ni tugiona ni milioni 4 tondu makeheririe mayari na thina mari milioni 4 no acio matiari oge enough aria oge ni 160 magerehe kamiti majie guthoga atiriri ithu tutiroiga katiba ni itu na ndaigwo ngiari horo wa digiri hau ati andu marekwo mathure ura mekwenda kai BBI muragiria ithurwo ni andu aria mekwenda niki na uingi wa andu ona wahotwo na kuremo uingi wa kiro ya kureyo ndiki demokrasia niwe wahota kora tuka Raila ni ati ni akungirio wara handu niguo andu ake marakiuga nikio nginyaira kurari na amwe marakiumirire gukorwo makimutetera na gukorwo magitetera rivoti ya BBI Aurengo marakiona ta kuri kawara gakungirio tondu na kuria gutie na constituency nyingi ni tire moto ikarite thi na honorable senator James Orengo na murata wako tondu ona igwa andu ni marwana ukuja mwakinya kuria he handu muigara mukaga the voice of reason must prevail atiriu no muhaka twicirie kana maundu maria tureka ni magirire na ndenda gukwira maita maria twanonana nake ndire ndaigua kiugo horo wa gukungia wara in fact ajuragia atiriri inyui andu a gitaro gya gatagati kamutaramenya BBI ina benefit na ringi nyingi kuri inyu gutukira ithui turona tondu we ararora uhoro wa ku fight corruption ni ararora uhoro wa National Youth Commission ni ararora uhoro wa National Health Commission maundu maria maingi mega me hau gatagati-ini other than okura constituency na gacoka akaiguithania na agetikania na ithu atiriri gitaro gya gatagati nguhe for example Kiambu ina andu milioni 2,410 gwiciria akodire wrong andu acio ungigaira constituency 12 na okundu ni at least 200,000 o constituency no nuwi kwina county guku ina thiini wa Kenya ina andu 140 nuwi county no eika ni heagwo bilioni 3 minimum cia devolution nuwi county no ni heagwo bia ingi cia equalization fund nuwi county no ina constituency 2 na ni raheo o constituency milioni 100 iyo ni imwe ino amenya county yo ni nini gukira Limuru actually nini gukira any of the constituencies cia Kiambu how fair is that
wathi ugakora kundu andu amwe ta gwakwa heanaga basari ya 3,000 no kuri uraheana kinya 50,000 kinya 200. How fair is this one? Ona gwituikaga ati kuri andu moigana mahinyiriirio ri kai gukiukiriria ri kuhinyiriria ri angi na no muhaka twikire in between tukona ne magikara muno makayukiriirie no ni waigua meyukiriirie na katiba miaka 10 mithiru magikira equalization fund no waigua makiheo county ati urathi gwakora kinya town twakoru twina rami no kumwe thiini wa Kiambu county bara iria ciarĩ na rami rĩu tũracitue cia tĩri tondũ gũtirĩ kinya mbia cia gwĩkata iria cia county ciarĩ cia rami no mbia cia gũthondeka amwe makoretwo makiuga atĩ tarĩu Buroniga ona Orengo ira nĩ arakiaria na aroneka ta cenjia mũrũgamo naguo nĩ makũmenyita mbaru no gwendaga ona tene no kũrĩ arĩa marakiuga atĩ mangĩaga kũhĩtũkia Raila ndagatuĩka president koguo rĩu ĩgakĩoneka tarĩ gacira ngagũtwara Raila wathani-inĩ niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtangĩ craft message ĩrĩa kwenda no moige nĩ gacira ga gũtwara Raila niĩ ndĩrakonage gacira ga gũcokia rũĩ mũkaro gwitũ nĩ tondũ o ũguo ndakĩgweta ndigwĩtinda ngĩcokera ũhoro wa numbers icio ũhoro wa gũikia kura na nĩndĩrakwĩra he hĩndĩ twaikirie kura gũkũ thĩinĩ wa mbunge ngĩkora andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ tũrahatĩrĩrio maũndũ-inĩ mothe marĩa tũraikia kura nĩ andũ arĩa makoragwo na mwena wa nja na ndũrĩrĩ icio ingĩ nĩ tondũ gũthiĩ ũgakora kwao kwĩna ambunge aingĩ na kaũndũ kau niĩ nĩ kanduraga mũno atĩ no ũikie kura ũrũgamĩrĩire andũ 500,000 ta kũrĩa gwĩtagwo Ruui ũikie kura ĩmwe na mũndũ ũngĩ na andũ 25,000 aikie kura ĩmwe meaning andũ arĩa 500,000 maigananio na 25 no watara mũndũ wa kũrĩa 25 na nĩ ta maita 20 ũguo andũ 20 a Ruiru nĩo maiganaine na mũndũ ũrĩa ũmwe wa kũrĩa. It is so unfair, extremely unfair. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria harĩa hothe arĩ amenye rĩu nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka nĩ hĩndĩ ya gũcokia rũĩ mũkaro na Kenyatta ũrĩa mũkũrũ tiga oigaga atĩrĩrĩ kanyoni gakwa wĩhithahithe no wonwo ndũrĩ wako mwĩhithahithei. Haya tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ iturwa ici 70 arĩa mararia maroiga ũyũ nĩ wĩra wa IEBC aya arĩ marokire na ũgĩ ũrĩkũ nĩgetha matũhe iturwa ici iturwa ici 70 irathondekwo nũ ciĩkĩrĩtwo signature nũ nĩ Wanjikũ article number 1 ĩroiga atĩa hinya wothe wa katiba ĩno rĩ wĩna Wanjikũ na niĩ no ndĩũtũmĩre direct itegũtinda ngĩra Mwathi thiĩ ũnjarĩrĩrie kana njĩre Mwathi ũdonate wĩra Mwathi ũthiĩ ũnjarĩrĩrie no ũmenye hau wathi kwaria nĩ kũ donate ndandone ĩno aragĩũka popular initiative nĩ yakuma kwĩ Wanjikũ direct aroiga katiba ĩno nĩ ndathondekire na katiba ĩno no ndĩmĩthondeke na ndĩmĩgarũre ũrĩa ngwenda twacoka tũmũrie kĩũria kĩrĩkũ. Haya rĩu andũ nĩ maratanya gũkorwo magĩkĩona rĩu ũrũmwe wa atongoria Mount Kenya tondu uroiga kanyoni gakwa wĩhithahithe koguo tũnyoni twa Mount Kenya tũgũkorwo twĩhithahithĩte twĩ hamwe twĩturanĩre kĩondo kĩmwe nĩgetha tũcire kĩmwe ũrĩa ũtekũrega kwĩhitha gũkorwo nĩ thũ ya rũrĩrĩ nĩ mwĩbangĩte mũhecimiwa kana mũrenda gũthiĩ kũrĩa kũhũra na ciongo tuonage mũhecimiwa Mwathi nĩ anyitire mbaru mũhecimiwa Ng'ania no wa gwitũ nĩ aregire reke ngwĩre andũ mamenyaga andũ ao rĩu rĩrĩ nĩ ihĩndĩ ya ituĩka andũ mekũmenya no witũ na no ũtarĩ witũ this time aikorwo hĩndĩ ya kũracirĩrĩrwo kĩrĩa gĩkũigĩrĩrwo metha-inĩ kĩhumo ũguo tarĩ kwanyu Mũrang'a kĩrĩa mũkũigĩrĩra metha-inĩ mũndũ arũgame na igũrũ oige atĩrĩ na inyuĩ mũmenye ĩno wona yahĩtũka nyamũ nĩ njũru arakwĩra maica maku na ma ciana ciaku yagĩrĩirwo nĩ kwagĩra angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna bata na nĩkĩo ndĩroiga andũ magĩthurwo na tũkĩrora 2022 mwanjie kũrora meciria in fact gũtirĩ test ĩmwe ũguo njega ta kũmenya atongoria mahana atĩa especially arĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ teno this time round twarĩrĩrie maũndũ marĩa meho akorwo nĩ magũteithia rũrĩrĩ we waremanwo na mũrĩ ũmenye we ndũrĩ wa rũrĩrĩ koguo rĩu andũ Wanjikũ korwo agĩthima koguo mwĩna rũciũ noke mũkorwo mũrĩkanĩtie na maũndũ maya nĩgetha matwarĩrwo president kana ĩni narua koguo no rũciũ noke koguo wiki ĩno na bibia nĩ ĩtekũhoteka mweri kũrĩa maruga mweri wa mũgwanja andũ maumĩrwo na wĩ hakuhĩ mũno makĩria angĩ magakiuga mweri wa kanana na gatiba nayo ĩrakiuga no nginya nĩ mwaka ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene hau ndũrona ta handũ tũgũthiĩ mwecimiwa kũgĩe na kũhũra nacio wega wakwa nĩ thomete BBI mũno na nĩ thomete katiba relevant parts iria ciroiga ũhoro wa andũ gũkorwo mena hinya ũcio wa wĩyathi
mweri wa mugwanja no kuhoteke ona kana no mweri wa 8 kuringana na uria program iguthii tondu twarikia haha riu niguo ego kickstart ni ndreciria hi no tuhote mweri wa mugwanja ngiciriria ndirera andu ati gwakinya mweri wa mugwanja rege gukorwo iyo Mwathi ni atuhenirie ni ngiciriria na no ukorwo no ukiadjust wakeri ni urenda guthi kuhutia watho waku gati komwe utanakinya githurano thiini wa katiba o katiba eno ya BBI ri maugararuku mau ri maroiga atiriri watho ucio tondu ithui ni ithui twawikirire ri ithui andu a Kenya ni twamba ku suspend na twa suspend ati thutha wa mieri 6 kuma yahituka IBC ikorwe thondekete mihaka yo meru twamira ithu andu a Kenya ti Uhuru ti Raila ti Ruto ti Mwathi ithu andu ake naguo watho uria twigite ndugakoragwo hori for this time ni wa suspendwo uguo na mwarikia mihaka yo ni gatumirwo 2022 twarikia 2022 ri gucoke uria kurari it is nekire hau na ni ithu turoiga na turi andu a Kenya na ni ithu twina hinya tukiherera hau uhoro wigie BBI Mheshimiwa Mwathi ndira kunegera nigetha tuthie uhoro ngi riu wa madigiri naki no nugunegera gikemwe nigetha waririe Wanjiku uria muciara uga atiriri ihinda riri niki kiratuma turwe uhoro wa BBI tha ici andu angi marauga hihi kwina covid ni tuhinyirikiire muno na atongoria amwe tawe ni igwa makiuga uguo ni twambe turorie maundu maya kwi covid nigetha tuhore na covid hihi ni twicirie uhoro iria tukuhingura bururi kwina andu mena meciria ta macio na no wega in fact ni mareciria wega onani by the way na experience ile ndinayo riu ni thiete ngimenya he maundu ngiuga mambe matige gwikwo ni undu wondu undu urege kuhituka tagatuke hotoiga ni is a passing cloud that took 24 years to pass ithe tugo na ni ugukimenya na uguo no githeka no ndenda kuria atiriri in 1990 hindi ya uhoro wa HIV wokire ri andu othe mamakite and I was in school na mamaka makoiga riu ri maundu mothe mambe marorerio ku research yothe ikirwo ku nigetha maundu makinya gucario vaccine igicario ona muthe no iracario no ngakuri gwathira koro tuigire tutiguthi na mbere twambe turuwe no horo wa HIV ri tungituirio haria twari kinguki giki giukite riu ino ni wave ya gatatu variant iho iragutha mundu na thiku ithatu horo gathira ko tuigire kia mbere gioka twetere githire ri na kirege guthira ningi gio keri giuke na giki uguo ri ya gatatu ri na niguo tugeka maundu ri ni tugakimeka nu kwirite ati covid ni gathira rucio uria twagirirwo wa mbere ni andu mamenya ati muturire na muikarire ni ugucenjia uhoro wa ngeithi ucio ni tukwamba kugira bae uhoro wa kuhagi uhoro wa ki wothe wa ukuhaniriria uhoro wa wikira gakunia haha ucio no muhaka na reke ngwire uthako uyu ukoragwo haha ni ukwehera wambio hithwo tondu uthako uria wi mwega ni uria wana kuma na kuu thiini ndenda kuga ati in short ati iria na mbugio na kwina ugwati ati kwina kinguki na tutiuria gathira turwe nakio kwina githurano yoka 2022 na tondu ngikiuga uguo ri niguo 2022 tutigaikia kura America ni maraikirie Tanzania ni maraikirie kuri ona kingukiriku na marakuaga 3,000 America muthenya umwe no riri ithiru matire na president mweru ona ithu maundu maria twagirirwo ni gwika ni tukumeka o tukirwa na kinguki giki thagio muno makiria Mheshimiwa na aiga iriaga na mbugio na kwina ugwati uguo ni wenyitie muthiori na ndugetigire ati waigirira ngoma kumbe-ini muciĩ ni wora atu gicokereria kwina watho muturite murugiriria kurugiriria na ndirona ngatheti iriko ni ngatheti ya The Standard niyo wikiririo undu ucio na njira nene umuthi na kuratuika riu ati atongoria matukanirwo gutukanirwo ni tondu kwa gukorwo 2022 abunge na MCs aria matari na githomo kia degree matigukorwo magitikirika ki watho gukorwo makihuranira iturwo icio watho ucio ri ndwakima Wanjiku kihoto giake ndingiuga no ima Wanjiku kihoto tondu na no gwenda gucokia haria mbere uhoro wa Wanjiku gukorwo na hinya atiko number 1 na Wanjiku andonetaga hinya ucio kuri thirikari kana andu aria marugamirire
na hinya ucio udonetetwo kuri abunge ukadonetwo ku executive ni president na ukadonetwo kinya kuri judiciary tondu thirikari ndikoragwo wi amu icio ithatu na no wone tari ungithie judiciary ndigwiciria we no urugame vetwo utuike jaji gitumi niki mbere ndwikite watho wa keri nduri na experience na hatiri undu wa watho uwi no aria still matua cira ni undu wa ku protect wajiku ndenda kuga atiriri no mhaka turore institutions kuringana na uria cirabatara gwika ni hinde ya ndoimire 2013 ngiuma gite-ini ndari consultant wa na USAID na DFID na WFD tugithomithia MCAs uhoro wa governance management na ma procedure maria magirire na ne wikundu ndakoragwo no ritu munene muno ati da wathi guthomithia mugaire wa bia ugayagwo na watho wetagwo Public Finance Management Act na ndakoragwo na hinya no ritu kumwe kugeria kuiguithia mundu what is Public Finance Management Act na no igua bunge ni arathondeka kiria budget no mundu rawe ku dara understand daranyita for example tuge ideal situation nitwekira andu othe mataramenya watho ucio roiga atia pia ingigae watia ungirumira watia watho ucio so ndenda kuga in short atiriri gutiri mundu utari haria angithakira na nikio wonaga he uria wathire iguru agituka professor athomithagia university hari ungi nake watuikire middle ha gatagati-ini arutaga wira wa biashara hari uria wikuria thi ati wabici ya MD ndigikorwo wabici ya MD itare na mundu urathambia metha kana urahata all of them all they ithuothe twagirirwo no ko twina equal in terms ya kurora muturire witu no ndutingihota kuruta wira umwe we ni taru ni ungijira njuke mememekia ni karugano na kuku kwa turoiga mathie na digiri marathi gwika ate marathi gutunga watho neguo riu gitunge watho andu hari thukuru ukwanjiriria ona kumenya tu objects of the memorandum of objects and reasons uragia icio ni ndu ni waruka ni ngwaci you know no mhaka hagie na githomo minimum ya gukuhotithia uthondeke mawatho maria megukorwo mena riri mena weight equality ya watho uigiririku wa watho wajigu ucio kuhire kihoto ya uthi kumwaririria uko wina capacity na weri uikorwo wiguru wa wajiku uri utari muthomu ukimuroragire hau mbere no ri mwakorwo ni muiganaine nduramenya rio nduramenya iteo hau gona no tukorwo twita bururi na to guku gwiki ni mabururi maingi muno thiini wa thi makoragwo na minimum qualifications nigetha wakinya kuria watho uri urathondeka na gurathi kwi jaji nigetha ka interpret no akondo kio guthondeka ri no gathi ku interpret uri urauga na ngiona nduranyita githungura kurathi na mbere so gwenda kuga in short ithue kwaja bunge ya 10 to ndari ku ni twageririe kurehe watho uyu no barere ari kuria tondu ingi matiari ni hatiri undu ungi aingi matiari na tukiuga atiriri tondu process iyo ni yanjia ri na andu ni manjia kugutuka ati kaundu gaka tukiuga next parliament ni gaka implement kau ni kuhe kanya andu matengere thukuru andu mathie matho tutiroiga ati niyo ru no thi wongerere nigetha uhota ku understand a few things ninge bunge 11 rari kuori ninge magitindika this time riu no gwe turorete miaka 15 kai tugitura twaraga mbere na andu ni mahetwo chance ona this time tukianjia to watho andu ni maroi tamu ino ya 12 ya kuria parliament ungirendire guthoma digiri akiri miaka 3 kana ona imwe ni iri na no uthome kinya distance ndo muhaka uthiage thukuru physically so ni andu probably kwaga kwenda guthie no ni no njuge degree ci na bata he mundu ngiuga riu muheshimiwa wa igoguo rege ngoretwo ndi mumbunge miaka 10 riu ninge no uga degree ino ni gutuma njage wira to ngithi nyambie guteta njuge gutiri undu itoe wa bunge ni tu maundu tungi tugeni mwambia kure na ngetikira we gutiri undu itoe wa bunge no ndugithie nawe uruge gitaro kiurero uruge tungere we oi akorwo ni wiri in fact akorwo no yona no uthie wike degree ya watho
tondu ukimenyete guthondeka watho kana ya administration kana ya management bata ni ukorwo na uge atiriri nie tondu ndina miaka 10 ndina karatathi ngirugamia uguo njuge ni kandugamirire ati ndina miaka 10 na ndiraheirwo degree ona tari mundu agikorwo ni arikiirie githomo tuge ta class 8 na akorwe mugi muno na kurendwo mundu kinyete form 4 atari na karatathi kau ndangikate ndangioyo uguo it's up to you we to ni uwi in fact no guikara thi wike kigerio hituke oheo certificate undu ucio rakurituhira ni gako ni uikarite kuri miaka 10 no kuratuka undu uyu ungikorwo ungihitukio no rutithio wira kwa gukorwo gicunje ta kia 50 kia abunge kana kia atongoria thini wa MCAs okoni abunge ni magukorwo magikio nja no meikirie nja na ndenda kuga na meguikio nja tondu hindi kwarehirwo kaundu gaka tondu karari koguo ni mwe na time ya ku prepare andu ndareke ngwire tondu ni ndarora ndirakura ndira na miaka 5 nja ya gukorwo ndarora uria andu marekaga tari gwitu Kiambu kwi MCA aingi muno matari na ni manjirie guthoma na thaa ici turaria nawe mena cio aingi ao ono gumuroiga ati angamati no ngahi murarora record cia tene most of them ona ta gwitu Kiambu menayo no marathomire mario hau tondu ni maronire ni mekwenda gu comply na gutiri undu mwega ta gu comply na watho nigetha na wonekage wi mugima no ti kurwa naguo na hena option ya guthie gu comply acha no ega igikorwo gikiririkania mwiroreri kiria giatumire nginya mukinye haha ntaru MCA mehokeirwo ira uko magithurima nginya governor na ukona ku oversight wiro ria areka na gucoka nginya guthondeka matho toguo rakiuga senate nayo ni ukeige governor he murie ukoretwo wikate na mbeca citu na andu acio theri kwa menti cia mundu ta governor nake no nginya kwe na degree koguo nigetha ona uri ramuthuthuria no uri ramurugamirira haria no nginya nake akorwo for game yake kana akoni athometwe na kumukira akiriguo agiko ndaranyita mundu oke haria akwaririe githungu nduraigua uria raugari kana akuire uhoro wa maundu ma bia nduranyita ri kana agucaitire watho ucio ni watho ri nduranyita ri ukuhota atia ku oversight na muno kinywa na mugaira wa bia audit report yokari murihotaga atia kuona kumenya audit first niki na maundu maria maricitwo ri management issues iria ci hau ri ukuhota gucimenya atia agikorwo nduragithii uthome it is important ni hena fata no ni kuri andu mendaga kuria ati hathiaga atia riu twehe mumbunge kana MCA wa kuragia ria hathiaga atia hataithiriria menya ni muragitumanire kuria Karen gukiaririria uria mukuga ya thirikari ndetwekinyite Karen turatumana kwena mucemanio urari na mbunge matiganite kuria kuria kwa muheshimiwa Rikiratha Gachagua ni kuigua ndiraiguire no ni ndire mundu wa guthi kugayana ite tondu nagira ndina giori gitithirite ria mbere kirutithia wira no ndiraiguire na maracamanitie na ni right ya ucamania wa mbere gutiri mundu ungigirio gucamania na uria ungi tondu freedom of association is there number 2 ni maraugire ngeigua ati ni marenda guthie kunegotiate na munyinyi wa president uria gitaro gia gatagati gigateithika ni undu wa maundu maria turorete gwika after githurano gia 2022 na no wega gwiciria uguo no korwo nie ni ori ingeciritie maundu mau in the opposite direction tondu matuire andu acio matuire matwendagiria munyinyi wa bururi ati niwe presidential candidate uguo he kaundu moi kega gake gakonainie na guku central kana gitaro gia gatagati kaundu ko nuko mangira turatiri ithu turenda uyu ni undu wa kinana tikuga turathi ku negotiate mura negotiate yagiraga nituge ni arega umuthi na mutuire mugaga uyu niwe mukimuthiurukagia mungika atia ka mungithie ku so the best thing is akono wahikire na kiahanda eterera uciare kana ukarere na ciara mwaki no iricuna uikare nako no koni urenda kuhikukuo ri uhikukuo no coge kwanyu ni ukwamukirwo ni aciari to makiri oku no ndungiuka kwanjia kuga ati gatagati-ini ka kiko giki riu nikio ngwenda ruracio na ruracio ruru ndirenda Mercedes na ndirenda mugithi na ndirenda ki I mean ngiheo kihato ri gia kuhata nyumba ri ungiuria kina no uhirenda nduri na uge so in short ndenda kuga acio ni andu marekenia
na ndaiguire part 2 part 1 irari iyo na part 2 irari no gatuika running mate wa munyinyi wa bururi no gatuika minister wa finance no gatuika wa infrastructure ndaigua ngahari ungi wa youth na development datara kuroka minister ta 12 ndiroria tiriri kai thirikari ya munyinyi wa bururi igakorwo ya andu agitaro gia gatagati githeri tondu na kuria kungi gutiri a Kenya nao mekubatara gukorwo na iturwa ici na gutiri kindu kiuru kihumo ngwire ta guthi kwanjia kwariria uhoro wa iturwa thaa ici utoe we kana hi ni ugakorwo kinya wi giturwa-ini tondu kwina githurano gia 2022 murenda kugana minister wa kina na kina no ragura ni ugathurwo yungiaga giti handu ha guthii ku negotiate thaa ici uthi muthii mukaririria no ria wi giti-ini urathi kwaririria uhoro wa mundu uri ogoka na ndui hindi yo ni kana ni gwakinya kana ni agakorwo eho kana ni agacinda kana we ni wako wiho kana ni ugacinda no hena thirikari ungithie thaa ici mwari nayo itongoretio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta president umwire munene turenda nona tondu gutiri thiku igakorwo ciari haso thiku iria ciho ciathira munene no tugakorwo tutete mahinda na mahinda ma to tutirenda guteri na tumite guku ri tamba twikire ona aya twakinya mwaka uyu roka ri mweri we na githurano kianjia gutangathwo ni turenda gwika nomination ni tucoke tuigirire andu kabiru tuge riu ri turenda kumenya we oka tuwire ugatuheki we oka tuwire ugatuheki tondu ndungiuga ati mundu ni murata mutari muracira and politics na ni gwenda njokere u politics gutiri uhoro wa permanent friendship or permanent enemy it is permanent interest uguo ni kuonania atiriri ti urata ati uria utangithira kana utangithira no ni maundu maria mungihota gwika hamwe matumaga andu manyita ungirega kumenya uguo uriugaga kihumo ni murata wako na ni hindi yo ndrona guoko ni gucuhire ta hiti iria ikinagirwo ugeciria ni gukugwa urie ukainuka hutite to guoko gutigagwa thank you tutirihe muheshimiwa ni tondu wa mahinda ngunengera ndagika tu igire utwire uria ureka kuria Limuru ukiuga gohoro thank you muno na cio no ngwiciria ni wagirirwo ongerere mathaa tondu ni njega ni wega na ndrona andu a Limuru ni maranyandikira makanjira na uririkanie kwira andu ati marorage andu ariega mathura matikamaikagie njo uguo ni tondu acio nio magirirwo ni gukura thiini wa wira mamenye uria manginyitira ruriri na ndakiuga ni thengi muno Mr. Gatonye niguo wandika wa keri ni ati no nyende kuririkania muikari wa Limuru ati ni kurari na moritu tutekite supplementary budget na ni kuiguite wathoma ngathiti ino yetagwo People Daily page number 9 ino ihaha woiga mundu gwitwo Minister Rikiratha arugire andu marihwo pending bills na kwina pending bills nyingi muno iria ikonie bara na ni citumite mawira maingi marugame tarugwa kwa he bara ya kuma Makutano igathii kinya Chungamari na ni ajitie mweri wa 6 last year na contract ucio no winenge yumite Ngesha igathii site na no winenge yumite Duma igathii Boroti na agakorwo ona turaragia ira agakorwo etereire arihwo pending bills nigetha ahote ku mobilize tondu kinya mbia cia kuri handu na machine na kugura materials ndari uguo no njire andu ni undu wa bara icio mambe momiririe nigetha arikia kurihwo tucoke site no ndamwirire athie to gwe section njuru muno na ni ambite kuri mabara iyo igakorwo ina matiri athie igananie for the time being ikorwo usable wa muira pending bills ciake iriho na hari uguo to kiuga ati no icio kwamite to ni nguririkana kihumo ni ndari hana ngira andu gitariria andu kuma Red Hill guthi kinya gundu gwetagwo Kentmere ntuhuritwo rami ni munene wa bũrũri St Julius yo ni bara nawe ya kilomita 7 ni rami ume Ngesha uthie Gitangu uthie kinya gundu ta Sambesi iyo ni rami Ngesha town guthiururuka uguo kinya guthi gwa Cibuna thukuru ya Gicuru ina rami muri arore ungicoka uthie kundu gwetagwo Ndeia hena center 5 hena handu etagwo Tiekunu hena handu etagwo Royo Deru hena Makutano hena Thigio magekira kinya igatonya thukuru rami riu ria tigarite no hare
Thigio shopping center ndira gutinia nigetha hindi rio guka turi ambiriria na maundu macio tonda igwa maendera atindikwo muno no na itana kigweta mangi mama macio nituriuka kugweta hindi gituguka nindi kuhe kanya nigetha tukorwo tukimenya uria ukoretwo ugika gwaku ngone tukahinda kanini utugire horo thengio no nyambe njuge show ino nä koragwo njega na very informative kana nä hotaga kũmenyithia andũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ wega rĩmwe ũkarehaga ũkatũrehaga twĩna arĩa marĩa mena meciria ma mũthemba ũngĩ na especially rĩu ũhoro wa BBI tondũ nĩ ingĩenda kũigua mũndũ ũrĩa ũrabingana na BBI arabingana nayo wa gĩtaro gĩa gatagatĩ agĩciria atĩa ũngĩ mwega gũkĩra ũrĩa rĩu ĩno ĩhana otherwise niĩ ndĩ mũndũ mũkenu na ndathiĩ mbunge ndĩrenda kwĩra mũndũ wothe mũikari wa gĩtaro gĩa gatagatĩ torĩ muru atĩ niĩ ngũrũgama na rũrĩrĩ twathiĩ kũrĩa kura yatua gũikio ngaikia rũrĩrĩ aya angĩ marenda gũikia cianda ciao na iria marenda gũikĩria andũ tutaramenya moimĩte nakũ na magaikia no niĩ ũgĩtarwo ũrĩa warũgamire na rũrĩrĩ na ndenyenyaga gĩtugĩ kĩũmũ mũgumo magatara mheshimiwa wa Mumbunge Peter Mwathi. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria mheshimiwa nĩ tondũ wa mahinda maku no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ ngũgwĩta muma kũrĩa mbunge na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũikia kabiro na kũrora tũgũkorwo twerekeire hakuma hau.